mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia ndakunyita hogeni hwaini wa muthenya wa omothe ni mwihoko wakwa ati uma na muthenya mwega muthenya wa omothe muthenya wa Jumamothi aingi itu tukoragwo tuhurukite muthenya ta wa omothe no ngakihoka muthenya waku wa kuhuruka wagitinda wega guku kaunti-ini ya Nairobi gwatinda kiheho na kariwa ka na haria kwa nyungu ihoka no wakorwo ukigitira na heho ro ndu na kwigitira na murimo wa COVID-19 Nikireka ria mohoro matura-ini tukurehere maria tukumatheire gukinyiria riu no mbere ndaya reke twambe tugucamithie mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera Ngwatanĩro ya arigitani KMPDU gwetia gĩikaro kĩa hi na hi muthenya wa rũciũ thutha wa arigitania na kũhurũka kumana na mũrimũ wa COVID-19 ihinda rĩa mathaa 24 na kũrehe wagagu rũhonge-inĩ rũu. Minister wa githomo Professor George Magoha gukinyereria guthie na mbere na kuramata aruti wira ministry-ini yake ona thengio wa kamiti ya utungata wa muingi kumucerehura mahinya macio muthenya wa ira. Andũ atano gũikio ngono magĩkuruhanio na bangi ya mamilioni ma mbeca ĩrĩa ĩranyitirwo nĩ rũhonge rwa DCI. Mbeca iria cirecirĩrio kũhũthĩka kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya itoi cia wĩkinaĩ. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaini wa muthenya wa mothe ndakunyita ugeni oro ringi ndakugeithia ngeithi cia hwaini njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Wangoi mware wa Mwangi uria no mwathiriri na njira ya cieko. Riu tukwambĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo na kũrĩa Minister wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte atĩ no egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa rũgama thĩinĩ wa ministry ĩno ona thutha wa kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ kũmũtunya mahinya ma kũramata aruti wĩra thĩinĩ wa ministry ĩno. Magoha augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia no ndegũcoka na thutha gũkinyanĩria ũtungata ũrĩa ehokeirwo na gũtigĩrĩra ministry ĩno nĩ yehanda wega. Minister wa githomo George Magoha augite ndarahahurwo ni inegene riria rikoretwo rigithie na mbere thiko nini hituku inegene riria riumanite na miario yake agitetia afitha umwe wa githomo kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kumana na gĩcanjama gĩkĩ muthenya wa ira kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ nĩ ĩratunyire Magoha mahinya ma kũramata aruti a wĩra ministry-inĩ ĩno no na kũhanũra ũguo augĩte no egũthiĩ na mbere kũruta wĩra wake. And I want to state very clearly for the avoidance of doubt that unless otherwise directed by my appointing authority I shall continue to perform all my duties and responsibilities with a zeal and commitment, and to ensure that all officers in the Ministry of Education perform their duties for the benefit of the Kenyan child, parents, and all education stakeholders. Magoha ni ateteire murutire wake wa wira akiuga kuma riria oire wabici ni ahotete kurunga mirutire ya wira ya maafitha ruhonge-ini ruru akigweta mutugo wa arutani gutira wira riu ni wahukire. I spearheaded the installation of CCTV and biometric devices in all entry and exit points. Though it was initially resisted, but within a span of 6 months, cases of absenteeism had reduced to almost zero. Oho akiuga niageretie o uria angihota kuhurana na ungumania na gutigirira kuri na uigiririki wa kigina ministry-ini ino kuhitukira kamiti ya mwanya iria koretwe kimurika uhuthiri wa kigina. Key example among others of significance is the task force finding in the primary school sector, where our due diligence identified an inflation of numbers from 8.47 million learners to 9 million learners. The shortfall of Kenya shilling 529
997 learners has led to the saving of Kenya shilling 752,594,740 annually. Ona kuhanora uguo akiuga angikorwo makinya maria atacukitie kurehe ugaruruku ministry-ini no nimeguciara matunda no muhaka gukorwo na nditi ta iria cimugumeire ihinda riri. While I do concede that I am not perfect in the process of reforms of the magnitude required to improve the service delivery in the education sector in this country, I also recognize that this process is definitely bound to generate resistance if tangible results are to be achieved. And such results must be measurable results. Ekwaragia o hindi ya guthurima uheani wa itena metha cia arutwo thukuru-ini itiganite guku Nairobi, akiuga thirikari ni itanyitwo kuheana itena metha itanyihiire 600,000 kuri makiria ya thukuru 10,000 cia muthingi na sekondari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Titagũngena Wawadiro. Thiĩ na mbere na maabitha a borithi a DCI nĩ maikitie ngono bangi ya mamilioni ma mbeca barabara-inĩ ya Moyale gũthiĩ Nairobi, na nĩ thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ rori igĩrĩ na iria cikũhũthĩkaga kũhitha bangi ĩno. Kũringana na maabitha aya maugĩte a kũhũrana na ndawa cia kũrebia a DCI, wendia wa ndawa ici gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ makĩhithũria atĩ nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atano a ndawa ici na arĩa matanyĩtwo gukorwo makihingũrĩrwo thitango kiumia gĩũkĩte. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya na riboti ĩno makĩria. Mathaini ma mĩaraho ya tarĩki 14 mweri wa 11 mwaka-inĩ ũyũ, na maabitha borithi a DCI rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia mahanaga turu hĩndĩ ya mahada makĩgeria gũtheraria mũbango wa gĩkundi kĩa wĩkinaĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia thutha wa kũmarĩra mũtego na kũmahithũkia marĩ barabara-inĩ. Mũbango wa wĩkinaĩ ya kũrũga mĩtego ya borithi barabara-inĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ĩraringĩra ihiga thutha wa gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha DCI ya kũhũrana na wendia wa ndawa cia kũrebia kũmaikia ngono marĩ barabara-inĩ ya Moyale gũthiĩ Nairobi, na mũno makĩria kũhithũkia bangi ĩno na ĩrĩa ĩrahithĩtwo mabarita-inĩ ma rori ici. The criminals who have been undertaking this illegal activity have been using various models of concealment which range from use of water bowsers, fuel tankers, stuffing of drugs in fuel tankers, dashboards, spare wheels, and most recently, creating additional compartments in lorries and other vehicles where the drugs have found to be stashed. Mũtumia ũyũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo arĩ mwene ngari icio nake ndanahonoka mũtego ũyũ wa maabitha DCI, kũrĩa aikĩtio ngono hamwe na ndereba na makanga ana ngari ici rĩu metereirio gũkinyio igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango. The Isiolo-Moyale route has however become a major transportation route, but our Hawkeye agencies have put in place stringent measures that have led to interception of bang worth millions of shillings in the last 1 month. Kũringana na gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha DCI gĩa kũhũrana na ndawa cia kũrebia, mahithũkĩtie bangi ĩno kiumia kĩmwe tu thutha wa kũhithũkia ngĩ ya kiro 166 na ĩrĩa yarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 5 mbeca iria makuruhanĩtie na gũkorwo ikĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ. Investigations have revealed that the proceeds of this illegal business have a direct link with funding of terror activities within this region. Previously, piracy used to be a major source of funds for terror groups, and since it was dismantled, they have turned to drug trafficking to fund their illegal activities. Ekwĩrwo aya atano matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte kũhingũrĩrwo thitango, gũkũ maabitha ya DCI mehĩtĩte kwaga gũcoka na thutha harĩ mbara ya kũhukia ciĩko cia wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Mikora no akiona njĩra iria njerũ makoretwo makĩhũthĩra ũhoro wĩgiĩ kũhitha ndawa cia kũrebia, na nĩ hinya mũno rĩngĩ we na maitho maku gwĩcirĩria atĩ no mahithe kũrĩa mabarita-inĩ ma ngari. Aya twĩtheme mũno makĩria.
Thaici uguo muri rwa Kameme TV ndirenda twambe tuguthuke haria nduka-ini twambe tuthukume ni mohoro matura-ini guku gwa Television ya Kameme TV ngwihoka no uranumirira Kameme TV Kenya Facebook Gichimu Joseph ona kuona unyone ningi na kuria gwa Twitter na gwa 21182 namba ya Ethemethi njira weekend yaku iragutwarithia na njira iriku twambe tuikirio hanini. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Excuse me, neithua ciokuo o ringi kithi guku thoko ya how low jetagwo gisingisia aka mutu wa nduzi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na shiringi 20 peke yake. Muvira we mwena waku no uri ndathi kana ikorobia tana uchanuke uingire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bid yaku ya the bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria na giki how low can you go ugithie thi kinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na besha ciethe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayu tumashiringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Farmhold Ventures Limited Lune maragwetera Sunrise Garden Matu Phase 4 farafaraine ya Kivandini Masinga Bypass na ihute tirami rotishine cia 50 by 100 na iredio na thogora wa 179,000 kuri orari ha deposit ya 50,000 na cio ingi urehe kahora gwa kahinda ka mwaka omwe nituraheana discount kuri aria maragura cash o hamwe na chamas nitutwaraga andu kuona brotishi muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi ndu wa horo makeria tucerere Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana tuhurire thimu kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shiringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Avoid the crowds and use your card. Pay with your Absa debit card at any point of sale. Or better yet, shop online. Stay safe. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twacokereria tuma thoko hanini mwirori wa Kameme TV na ngagucokeria ngatho ni undu uria ugitwaranite hamwe na ithue ni wega ni undu wa we uranyandikira tariu ngirora haria ha Facebook na Facebook itu ikoragwo i Kameme TV Kenya ni ugukiona bica ya mundu hana hau haya ngoge njuguna uranjira turakwiwa mukira wega muno makiria twe Caltex haha Charina wa Kiburo tugikongwira guciarwo kwa baby girl nawe maito wanyu wa njiko Kennedy Mwangi urerorera Kameme TV we Glory Hotel Gara gwiciria ni Gara ya Nairobi thegio no geithia acio angi makire thiini wa mukawa ucio Richard Kirago Chelsea Donyo Njero Kinangofu
twi sawa sawa. Charity Jerry pamoja sana Maua Town. Thiĩ na mbere na kunyandĩkĩra kũririkana ni Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gichimu Joseph 1 na kũrĩa gwa 21182 no tũkorwo tũkĩaranĩria mwena ũcio. Tuthie na mbere na rutumurike ciĩgie BBI. Athuri a kiama kuma mwena wa Gatanga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ morĩtie atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri manine ndũgamano ciao cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu manyitane nĩguo makorwo makĩaria na mũgambo ũmwe, na athuri aya nĩ morĩtie ningĩ kũnyitanĩra na atongoria a kĩũteti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ riboti ya BBI. Nĩ ngũria atongoria aitũ a gatagatĩ na makĩria mũno rũrĩ rũrũ tũraria rũthiomi rũmwe, tũtige kweanũka tondũ tũrateng'era twaigua na kũrĩa gwatengerwo tũgateng'era. Ũhoro wa BBI wĩna bata mũno, rekei tũikare thĩ nĩgetha twĩcirie ũhoro wa BBI na tũmere atĩ twamatũmire kũrĩa parliament gũthiĩ kũ represent Wanjikũ, no Wanjikũ ndaigua ta representĩtwo. Koguo nĩ ngũria athuri a kĩama othe handũ marũma tũkĩre na tunyitane nigetha twarie ũhoro wa BBI, tondũ na watongoria itũ kũrĩ matagaonekete me BBI-inĩ, amwe matirĩ BBI-inĩ, twarie kĩmwe ũrĩa Wanjikũ wa Murang'a kana wa Mount Kenya gũteithĩka, tũtige kũgayanũkana tondũ maũndũ marĩa mothe ona kĩrĩa tũngĩhũtũkwo nĩkĩo tũngĩhũtũkwo nĩ kwaga kwaria mũgambo ũmwe. Athuri a kĩama mwĩkũ mũtiũke mũthuthuria atongoria acio magayũkanĩte, kana hihi nĩ makinyĩte makinya marĩa magĩrĩire ma kũruta mbũri cia kĩama, kana nĩ mokĩte kĩama-inĩ, kana hihi nĩ kunda ngũtũme arĩa matoĩ gwĩtambũrũkia thĩinĩ wa kĩama, na nĩ nguona tarĩ athuri acio, tondũ mũthuri nama ũgereire kĩama-inĩ na akaheo mataro marĩa magĩrĩire nĩ kĩama ndangĩthiĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ, to mũthuri aragia ma na akaria ma. Angĩkorwo BBI na thĩna nĩ athuri a kĩama nĩ metwo na athuri acio metwo, tuikare thĩ twĩrwo harĩa hena mahĩtia nĩgetha tũkĩrũnge tũrĩ ithuothe tũrĩ athuri a kĩama, no ti mũndũ ũmwe gũthiĩ kuga atĩ nĩ ararũgamĩrĩra rũrĩrĩ atĩ nĩ ũrarĩria rũrĩrĩ kũrĩa BBI. Mũndũ ũrĩa tũhete mandate no president witũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ wĩna mũthĩgi namba ĩmwe, na ũhoro ũcio mararũĩra ũhoro wa atongoria nĩ gũkorwo mbere atĩ nĩwe ũkũnyitĩra kĩrĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ithuĩ ta athuri a kĩama ihinda rĩa kinya nĩ tũgathura nũ wagũtũtongoria, tondũ mũthĩgi already wĩna Uhuru Mũigai wa Kenyatta na ndareketie, na rĩrĩa akarekia kĩama no kĩo gĩgathura mũtongoria nĩ ũrĩkũ. Wĩra witũ nĩ wa gũcokanĩrĩria athuri othe, gũcokanĩrĩria yuthi, kũmahe mataro na nginya atumia aitũ, tũkahota gũtara athuri ũrĩa maikara kwao mĩciĩ, makahota gũcokanĩrĩria mĩciĩ yao nĩgetha ĩgĩe na thayũ na ĩhote gwĩkindĩra, tũgĩe na mĩciĩ mĩrũmu, nĩgetha tũgĩe na sub-county nũmu, tũgĩe na bũrũri mũrũmu. Tukiuma hau tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa mĩhang'o ya waki wa thibitarĩ wa keheri-inĩ wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 rĩu nĩ yambĩrĩirie na thibitarĩ-inĩ mũnene wa Ruiru level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra rungu rwa ciumia 3 ciũkĩte. Na akĩaria hingo ya kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ĩno ya waki ĩratwarithio na mbere, gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu James Nyoro nĩ augĩte atĩ thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo na marĩrĩ 150 ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19, na kũrĩa thirikari yake ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi milioni 65 harĩ waki ũyũ. No tũhingũre thibitarĩ no mweri 20 December, andũ makĩria Christmas makorwo mena thibitarĩ njerũ, na koguo nĩ twambĩrĩirie ona kwambĩrĩria kũgũra indo, itanda, monitors, x-ray, maũndũ mau mothe, na ici nĩ mbeca iria twaheirwo iria ciarĩ cia COVID, the COVID grant iria twaheirwo. Ĩno nĩ project ya gũtũra, technology ĩno ũrĩa ĩkĩte nĩ kũrĩkia ĩrĩkagia na ihenya o ta ĩrĩa mũronire kũrĩa. Ĩno nĩ project gũtũra na nĩ ĩratũthomithia maũndũ maingĩ. COVID ndĩngĩratwĩtĩkĩririe tondũ na tũtirarĩ na kahinda, koguo ĩno nĩ thibitarĩ ya gũtũra waka iria tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũkuona mbeca cia gũgĩaka. Nĩ tũthiĩte na mbere na kuongerera aruti a wĩra. Mbere nĩ twahaire 197, tũgĩcoka tũkĩongerera 100, o rĩu nĩ tũrathire na mbere na tũrongerera 120 nĩ ũndũ twĩna thibitarĩ nyingĩ njerũ.
kuma Kiambu tucoke guku kwa Media Max na kihitaitano kia hauro no kirathie na mbere thiini wa ceceni ciothe cia Media Max na kuria muthenya wa umuthi ahotani atatu ni makorirwo magitugwo na o mundu fikifiki yake. Anthony Maina Kibaki kuma kuria kaunti-ini guku kaunti-ini ya Nairobi, Titus Kanyinge kuma kaunti-ini ya Kiambu na Margaret Wanjiko niyo ahotani a kiumia giki thutha wa draw na maheirwo fikifiki ici thiini wa tabarira ya njanjo ya muturire iria gukinyagira Kameme TV na Kameme FM o muthenya wa Jumamothi. Tukariganirwo niguo tukoragwo twina thoko iria nene itagwo how low. Torogia how low can you go? Riu muthenya wa umuthi ni hari andu maraingirire thiini wa thoko na ange maingira umuthi. Riu aya ni aria maingirite muthenya wa Saturday na o mundu akigurira nduthi na ningwenda twambirie na muthuri uyu. Muthuri wi mwega? Muno muno mukwega. Witagwo? Witagwo Kanyinge wa Gaceru. Kuma ku? Kuma Juja. Utawa wira uriku? Koragwo ndi driver wa City Hopper. Yes. Na waingirire thoko? Waingirire thoko. Na ngigurira nduthi na ndamigurite na 1,334 niyo yandeo bidi yakwa ndekirire gikira kibao ngwenda kumera reke thoko ino ni yama na andu matige gukua ngoro, andu mabidi maingire thoko matume kibao matume uhoro nwama. Kuruta wira uriku na nduthi ino ndikuaga nayo ni koragwo ho Juja ndikuaga nayo. Unake muthuri ungi murata witu. Muthuri wi mwega? Ndi mwega muno. Uhoro waku? Mwega muno. Witagwo u? Witagwo Anthony Maina Kibaki. Kuma mwena uriku? Njikaraga pipeline no witu ni nyahu mwena nyahu. No ti Kibaki uria njui. Hihi. Alright, thagwo Maina wa Kibaki na Kibaki uria tuwi muno na uyu nake ni aingirite na ni waitura ria kuria gundu gugwitwa Nyahururu nake ni aingirite thoko ya Haulu. Riu tarora maundu maria riu maramukora thaa ici ni service ya TVS. Riu waikirire bidi iriku? Ndekirire 861. Ngituma gibao kiingira thoko na ndiraki thimu ni we wekirumiririe? Thimu ni we the same day. Ndaiguire wega muno. Maito we mwega? Ni kwega. Uhoro waku? Ni mwega piu. Witagwo u? Margaret Wanjiko. Kuma mwena uriku? Kuma mwena wa miti mingi na mwena wa miti mingi na Ikuru. Riu kadena mwena yo nu? Muthuri wakwa mutu yangu. Niguo mutu ya mama. Kwega muno. Ngaro ino niyo kihenji giakwa. Ni niĩ twambaindire ngĩmũbaindĩra akĩnjĩra ũrĩa ngũbainda ngĩingĩra thoko na kĩbao na ngĩtũma 777 892 na ngĩkĩgũra na 2257 thimũ ĩno. Ĩno kanda yaku ĩkĩrĩ chonjo mũno. Ndio. Alright, rĩu rĩ ndirakenda gũkũnengera official andũ makĩonaga mũthenya barigici ni rĩu no ũgũciamũkĩra araiga atĩ nengera mũthenya ũraiga kĩamũkĩra imũrĩ. Alright, endo mere haulo iko chonjo. Haulo iko chonjo. Tugikiuma kwi ngero iyo rondo mwe na kihenji giake kuma kuria kaunti-ini na Ikuru. Aya tutiguthie muno reke tuthie riu na Ikuru tauni. Arigitani aria makoretwo magitungatira arwaru a murimo wa cukari ni makoretwo magitamburwo hari wirutiri wao wira-ini wao. Riri thi yothe muthenya wa umuthi iraririkana muthe wa arwaru a murimo wa cukari. Gladys Chesire ni umwe wa manathi atano aria macaguritwo na gutugirio wira-ini wao guku bururi-ini hari utungata wake kuri arwaru a murimo wa cukari thibitari-ini wa Nakuru level 5 kuria arutite wira kuo kwa makiria ma miaka 10. Murimu wa cukari ni umwe wa mirimu ya kimerera iria ikoretwo ikigumira muingi. Murimu uria hau gabere wonekaga ukigumira andu akuru riu ukoretwo wongererekete nginyagia kuri ciana nyinyi na gucungiriria kugacirithio kwa njira cia kurigita na kuramata arwaru a murimu uyu. Gladys Chesire ni nathi thibitari-ini wa Nakuru level 5 wadi-ini ya arwaru a murimu wa cukari. Nimefanya hii clinic kwa zaidi ya miaka 10 trying to create awareness on diabetic education and treatment of kids type 1
children living with diabetes and both the type 2. Chesire ni umwe wa manathi aria mehokeirwo ni thibitari wa Naikuru hari kwanjiriria wodi ya arwaru wa murimu uyu, undu uria wacungiriirio ni kuongerereka kwa muingi uria wokaga thibitari-ini uyu kurigitwo murimu wa cukari. 2019 peke yake tuliona 10,000 patients. Averagely tunaona per month tunaona around 890 per month. Kuna watoto type 1 sasa tuko na 250. Na riri thi ngima irakungwira muthi wa cukari na njira ya gukũrana wira wa nathi hari utungata wa arwaru wa murimu uyu. Chesire ni aratariria mamwe wa mawira maria nathi wa dini ya murimu wa cukari arutaga. Huwa tunapima sukari, tunapima kilo, tunapima waist circumference, tunapima pressure. Tuko na topics tumeweka kama ni kuchunga kuvaa viatu vizuri kwa sababu ya wound care, tunaangalia wasishikwe na vidonda, kama ni dawa, regular how to take care of your drugs, storage. Tunawafundisha tena juu ya importance ya kukuja clinic. Ni wira arauga akoretwo akiuruta na ngoro imwe, gikeno giake kiri ndugu yake na arwaru, o undu umwe na riria kuona murwaru agia na uhoti wa kuramata ikero cia cukari wake. When I see my patients telling me thank you for this good service, and I say God thank you. Hata kama nimechoka, I feel so nice because somebody Nari wa Kameme TV hau neho tugukorwo tugikinyia mohoro matura-ini kwa ihinda riri, gucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. Ndukariganirwo mathaa ma thaa ithatu gukorwo nawe haha, koguo thii na mbere na gukenerera tabarira iria cikurumirira. Tucemania thaa ithatu ni ta ithaa rimwe na nuthu. Ni njitagwo Gichimu, tugucoka o ringi haha na mwari wa Mwangi. Ndugathie kuraya kwa ihinda riri, na ihinda riega. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334